These streets are empty. Thutha wa tauni ya Naikuru kwambatirio ikiro na gutuo mucii munene, riu aruti a wira thirikari aria maritabanagiria micemanio tauni-ini ya Naikuru maririhagwo mbeca iria iguru gukira tauni ya Naivasha ta uria gukoretwo hau kabere, no ni thutha wa mikawa ya Naivasha guikurukio ngathi kuma mathabu-ini ma mikawa iria iri gikiro-ini gia City, ikinya riria ritetetio ni aigithia a mikawa Naivasha. Ciothe watuika City thiini wa ugendi uingira kategori itagwo category 1 kana tier 1 na hindi iyo rauga ati andu othe marathie micemanio thiini wa mucio cio taru Naikuru City ni mariheagwo mbia nyingi muno cia gukoma tondu thirikari itikitie city ni iri goro nginya rumu cia kuu cie goro mikomere yaku ĩ goro koguo Naikuru ni rongereirwo gikiro kinene hari mbia iria andu mariheagwo cia gukoma na ni undu woguo Naivasha ire iturite ĩ category iyo ya 1 kahinda karaihu muno kuma 2008 all the way nginya 2018 ni ikurukirio igiuka category ya keri. Riu ure kurathie ni ati andu aingi marabanga micemanio marenda muno mabange kuria kwina mbia nyingi. Rungu rwa mawatho maria maracabithirio ngathiti-ini ya thirikari, uu ni kuga riu maobitha a ngathi ya iguru thirikari-ini aria mararihagwo 22,000 guka micemanio Naivasha o muthenya, riu mathura mikawa ya Naivasha maririhagwo 18,000 o muthenya, undu uria aigithia ya maugite ugutuma mikawa ya Naivasha kurirwo na ageni guthura mikawa ya Naikuru niguo matikorwo ni ngirinya cia iguru. Ti andu ingi mangienda gute ngirinya koguo hindi ya mundu aracagura mucemanio egucagura mucemanio uria wi handu City. Andu aingi a thirikari makao group itagwo group job K nginya group job N, acio mathie City mayo 11,200 no moka guku county headquarter kana kundu Naivasha makaheo 4,400 ko mundu ekurora ona nie mwenyewe ni kurora kwa atiri kabathi kuria kwina mbia nyingi kuria mbia cini ni turakoretwo turikavite wega muno kahinda-ini kau no na riu tirauga ati tutikurikava ntukwendera kurikava we are very positive no kaundu kau gagukorwo ni twagayanio na Naikuru wi ni agukorwo gatucokia na thutha hanini. Wona watho uyu wambiriria kurutithio wira waya gucungirira aruti wira mikawa-ini ya Naivasha kurwo ni mawira kumana na unyihu wa ageni na aria mendagiria mikawa ino irio kwaga thoko. Kuli maito ni magukorwo matari na mbeca tutigukorwo na kundu gwa kwendia irio cia matigwo na kundu gwa kwendia irio ciao. Andu aria marakoretwo makiruta wira of course matigukorwo na wira riu koguo ni gukorwo na mathina Naivasha ndigucoka uria irakoragwo. Naikuru yothe riria turatarite kamwira covid yukite twana andu 35 35 marutaga wira wa hoteli andu acio mena family koguo ngira multiply effect ni andu aingi muno me micii marategemea andu acio. Aigithia aya maratetia mutaratara uria uhuthikite hari gukinyaniria matua maya kuona makiria ma gicunji kia 80 hari igana kia mikawa iria iri thiini wa kaunti ya Naikuru ni ya Naivasha. Kiribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ Wanyamu.